Kuma mutamburuko-ini wa Nyandarua Kianjahi nginyanagia mucii munene wa Nairobi tugakunyita ugeni thiini wa ceceni wendete ya Kameme TV kuri uratomukira na njira ya imwe kwa imwe tukumenyithie maria matinda makigariura muthenya wa umuthi na tugakihoka wigutindia thayo na hwaini waku ni muhoreru. Ngakunyita ugeni umuthi uyu ari gatano ga kiumia tariki ni 28 mweri-ini wa Gathathanwa. Reke twambe twamukire mamwe ma maria mari thiini wa rwiga-ini rwitu rwa mutamburuko wa mohoro. Matemo ma mutamburuko wa mohoro. I want my grandson. If not that, Ruto, I'm coming na mguu yangu State House. Yeye peke yake ndiye akurudi, au wengine walirudi. Family itiganite gutariria kigiriko kiria makoretwo makigerera magietha ciana ciao iria ciorire hindi ya mirurungano guku mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka akiuga ni kwandikira igoti ria ICC rithuthurie njuragano ici. We pleaded with them watu wache tutoke waibe, wakakataa. Mihango yao muthenya gucokereria guku Nairobi thutha wa mirurungano guku onjoria 600 nyumba-ini ya Sunbeam magithie na mbere na gwetha aruna ao thutha wa nyumba yao kumundio mwaki. Ithurano cia guthura arugamiriri 58 matinga ma macani guothe bururi-ini iri gutanyitwo kuhanika umuthi gutirio nginyagia muthenya wa rucio guku arimi makionania marakara mao. Na wiyandikithia wa Akenya rungu rwa mutaratara mweru wa motungata ma urigitani wa SHIF kwambiriria tariki 1 mweri twerekeire hatari marihi. Ni njetago Gathoni wa Ng'ang'a tuguteithania na wagaki wa Muthoni uria wikarire metha ya utauri na njira ya ciko. Tukiambiriria mohoro maitu thutha wa guteaniria watho wa kigina wa mwaka uyu, President William Ruto niekirite kirore watho wa kigina kia mahuthiro ma thirikari ma mwaka wa 2024. Akiaria thutha wa gwikira kirore watho cio thigina-ini wa iregi, Ruto augite watho wendekithitie kire watho uyu kirore gwikinyaniria tariki 30 mweri wa June o mwaka niguo thirikari ndikage mbeca cia mahuthiro na guthararia mibango na motungata ma thirikari. Oho President ni athite ministry ya kigina guthondeka budget ya ministry na honge tiganite cia thirikari niguo kunyihia mahuthiro na gikiro kia bilioni 326 iria iratanyitwo kunganio kuhitukira watho wa kigina wa mwaka uyu uria arateanirie thutha wa mirurungano. Family itiganete ni itariirie kigiriko kiria ikoretwo ikigerera makigeria gwetha ciana ciao iria ciorire hindi ya mirurungano ya kuregana na watho wa kigina wa mwaka uyu icigo-ini itiganite cia bururi thutha wa kwaga gucoka micii-ini yao thutha-ini ucio. Ismail Kanyi okorwa miaka 21 erikanite guikio ngono ni maabitha borithi mwena wa Githurai utuku wa keri kihituku na gucoka kwa gariri. Alex Kanyi okorwa miaka 20 kuma mwena wa Dandora ndari onekana thutha wa guthie mirurungano ari hamwe na arata ake 5 muthenya wa keri kiumia giki. Na toria mwandiki witu Mora wa Gunyara tutariria ngwataniro ya Azimio ni rutete mukana wa kwandikira igoti ria kimabũrũri ya ICC ritafanirie uthuthuria njuragano iria itafanitio hindi ya mirurungano ino. I want my grandson. If not that, Ruto, I'm coming na mguu yangu State House. And I mean it. Murajirate nywe, murajirate abutitia kwa batia.
Where is my grandson? Zahara Wanjiru ahofanĩirie gĩikaro kĩa andĩki a mohoro na mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka ihoirwo nĩ maithori, akĩenda kũheo ũteithio wa kũmenya kũrĩa gacũcũ gake karĩa koĩkaine ta Ismael Kamau wa mĩaka 21 thutha wa gũikio ngono nĩ maabitha borithi ũtukũ wa kerĩ ga kiumia gĩkĩ mwena wa Gĩthũrai. Are you chosen or you chose you? Shame on you 100 times. I want my grandson. And I meet that boy. Wewe ndio utakuwa kwangu wewe. Utakuwa ukinipatia chakula. Ama ulipe hiyo shule. Wanjiru augĩte igeria rĩake gwetha Kamau mathibitarĩ-inĩ, nyũmba-inĩ cia kũiga mĩrĩ na nginya ceceni-inĩ cia borithi rĩtirĩ rĩraciara matunda kuona guothe athiĩte arerwo gũtirĩ mũndũ ta ũcio kinyĩtio kũu. Rĩu akĩenda thirikari ĩmũrute kũrĩa ĩngĩkorwo yamũtwarire kuma ũtukũ ũcio. Ruota rũrũ rwa Wanjiru nĩruo rũgũmĩire bamĩrĩ ya Alex Kanyi wa ũkũrũ wa mĩaka 20 kuma itũra rĩa Canaan Dandora gũkũ Nairobi, thutha wake kwaga gũcoka mũciĩ thutha wa kũnyita itemi mũrũrũngano-inĩ ũrĩa watabanirio mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ. Tulikuwa tunashindwa, huyu mtoto kama alikufa tujue kwenye yako, kama ako jela tujue, juu tunasunguka bure na tujamuona na tujue yako wapi. Alitoka tu kwa nyumba vizuri, hakusema kwenye ameenda. Tuliambiwa na wengine ameenda maandamano, hatujui sasa ako wapi. Kanyi aumire mũciĩ kwa mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ arĩ hamwe na arata ake atano magĩthiĩ kũnyita itemi mũrũrũngano-inĩ wa kũregana na watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ, no ĩndĩ ndaigana gũgacoka mũciĩ, ũndũ ũrĩa ũtigĩte bamĩrĩ yake na kĩgirĩko kuona igeria rĩao kũmwetha mathibitarĩ-inĩ, mocarĩ-inĩ na nginya ceceni-inĩ cia borithi nĩrĩringĩte ihiga. Yeye peke yake ndiye hakurudi, hao wengine walirudi. Tukiwauliza Kanyi ako wapi, wanasema Kanyi alienda maandamano. Sasa tukaanza kutoka Tuesday, tukatoka kitu saa 4, tukaenda mochari, tukakuja huku Kenyatta. Hata watu wa Kenyatta sasa hii ni wanajua ni mara ya 3. Maya nĩ ũrĩrĩ kĩama kĩa mawakiri LSK kiugĩte nĩ gĩgũthiĩ igoti-inĩ kũrũgamia mũtugo wa maabitha borithi kũng'ethanagĩra na arũrũngani matarĩ na uniform nĩguo kũhotithagia kũmakũrana na kũmatacũkĩria makinya ma kĩwatho rĩrĩa rĩothe magarara watho wĩra-inĩ wao. Because when you fully mask up and you're wearing a hat and you're covering your face with a bandana, the aim is to be able to perpetrate violence and with total disregard. And this comes after the backdrop that the head of state gave a second presidential address saying that not in his tenure, not in his government, these things are not going to happen. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka ũrĩa ũcereire andũ arĩa magurarire ũru hĩndĩ ya mĩrũrũngano thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta, augĩte nĩ mekwandĩkĩra igoti rĩa kĩmabũrũri ya ICC rĩthuthurie njũragano iria ikoretwo igĩtabanio nĩ thirikari hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno. We are going to document every case, perhaps even revisit the International Criminal Court, and this time talk to them about the atrocities committed against the Kenyan people by a regime which is heartless, which calls its own citizens traitors, they're committing treasonous, treasonous acts. And we are yet to be told who are the financiers of this very organic youth movement, organic. Azimio rĩu ĩrenda mũtongoria wa bũrũri athane kũrũgamio kwa njũragano ici cia maabitha borithi, kuona mbeũ njĩthĩ aya makoretwo makĩhũranĩra ihoto ciao na rũciũ rwao. This cannot continue. In a democracy, it cannot continue. And by the way, I want to ask William, is this a democracy or a military dictatorship? Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũhũra wa Gunyama. Anake acio arĩa matarĩ maramenyekana kũrĩa marĩ thutha wa mĩrũrũngano nĩo Ismael Kamau wa ũkũrũ wa mĩaka 21 na Alex Kanyi mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 20. Andũ matanyihĩire 10 nĩo matarĩ maramenyekana kũrĩa marĩ gũkinyanĩria na rĩu thutha wa kũnyitwo mĩgwate hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrathiaga na mbere ya kũregana na watho wa kĩgĩna. Ũhoro ũyũ ũhithũrĩtio nĩ gĩkundi kĩa mbunge a mwahũ wa Azimio arĩa morĩtie rũhonge rwa DCI kũheana ũhoro cararũkũ wa kũrĩa andũ aya marĩ na gĩtũmi kĩao kũnyitwo mĩgwate. Mwandĩki witũ Kĩmani wa Ngũnjiri no tũharĩirie riboti ĩno makĩria.
Mateta mado kunyitwo migwate hindi ya mirurungano iria iratabanagio ni mbeu njithi ya kuregana na watho wa kigina makoretwo makirekererio na thirikari ikoretwo igiukirirwo ni gukorwo etumeirie ndeto ino. Na riu uhoro ni ulikitie kuhithuka ati gukinyiria riu andu matanyihire 10 nio matari maramenyekana kuria mari na gikundi kia bunge ya Azimio hamwe na atongoria a ngwataniro ya mawakili LSK ni magwikinyitie wabici-ini cia DCI makienda kumenya kuria andu aya mari na gitumi kiao kunyitwo migwate ni kiriko. Many people have been abducted, including the son of the Attorney General, who was later released. No one has told us who abducted him, why he was abducted, and the circumstances. And if anyone thought that by doing that they can scare us, they can pull us together into being cheerleaders, we are not going to do it. Hamwe na marito maria maheanitwo maria matari maramenyekana kuria mari ni Kelvin Munare, Zadok Nyangare, Hilary Avogui, Brian Zavi, Ian Ngoba, Dennis Kimani, Wagoi wa Kenyua, Eric Kirima, Kelvin Kiruti na James Kenyua. Nao a Kenya aria maranyititwo migwate ni andu matoikaine no maracoka kurekererio ni hamwe na Joshua Mukaya, Leslie Muturi uria ni mwana wa munene wa watho Justin Muturi, Gabriel Oguda, Ernest Nyerere, Wangila wa Bomba, Nadia Nthia na Shadrack Kiprono. We urge those who know of families that are missing, please give the names to the Law Society of Kenya, or please give the names to your local member of parliament. There's a squad out there that their job is to abduct staff belonging to members of parliament, especially those who voted no, those Gen Zs who organize peaceful demonstrations. So we are left with the question, if the DCI does not know where these people are, who knows where these people are? Negukoretwo na ciuria nyingi iria cireyumiria ciegie gitumi gia borithi guthie mirurungano-ini methaite na njira ya kumahitha, na riu munene wa borithi ni oretio gutariria gitumi gia gukorwo atumeirie uria mafitha a borithi marang'ethanire na rurungani. Many of you have witnessed police officers captured on camera executing Kenyans in cold blood. We have seen the styles of abduction actually being similar to terrorism. How do you have police officers hooded? And the question that we are asking the Inspector General, are these your police officers, are these Kenya Defence Forces, who are these, that we can raise concerns over the same? Ruhonge rwa guthingatithia ihoto cia umundu KNHCR hamwe na ruhonge rwa IPOA riu ni cithingatitwo gutabania uthuthuria wa naihenya wa atia kurathie nginya ciana cikahurwo rithathi na ningi wigie tharikira ya mafitha borithi mwena wa Githurai guku abunge aya makiheana mukana wa gutwara mateta mao igoti-ini ria ICC. We have seen pictures of children with more than 10 bullets. What would a child be able to do in taking over a state house or taking over parliament? The orders to do the Githurai massacre, we were not told who was solely responsible for giving that order, the shoot to kill order. We need to know. We need Kenya National Commission on Human Rights, Chair Odede. We need IPOA to immediately move into the spaces where we've had militias being hired to stop protesters, and these families where children have been killed, we need to see them investigating. We want to tell them that we have a new constitution, we have a judiciary, and we still have the option of the ICC, because some of these crimes are crimes against humanity. Hadu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wangujiri. Twetekerie muhiroreri twambe tugiikirie riu ari ikereka ria mbere ria kwamba gugithumura ni tugucokereria na mangi maingi ndugabashie mitambo. Nichukue simu yako, wacha nikwambie. Ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Nimeuma kama mawe na mwasikia uchungu. Nikajua, haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kuwaka ndani ya dengu. Mwasikia uchungu.
Ili kuset mawe kwa ndengu kama skiza tune yako, dial *811*616#. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na famĩlĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra nani Ngugi wa Karanja, ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ yo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ, ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate. O mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Tugacokia ngatho nĩ ũnyitanĩri waku, tugacokereria oro rĩngĩ. Onjoria na ahũri biacara mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi mathiĩte na mbere na gwĩcokanĩrĩria ũndũ ũmwe na gũtara hathara thutha wa biacara ciao kũborwo hĩndĩ ya mũrũrũngano wa mũthĩ wa kerĩ na gatatũ kiumia gĩkĩ. Amwe ao nĩ onjoria 600 nyũmba-inĩ ya Sunbeam barabara-inĩ ya Mfangano, arĩa maracakaya gĩkuũ kĩa mũndũ ũmwe ũrĩa ũrahĩrĩire kuo, amwe makĩaga na arĩa angĩ kũgurara. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Gĩtawa Wanjikũ aratũtarĩria, mĩhang'o ya oro mũthenya nĩ icokereirie ũmũthĩ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Nĩ onjoria 600 arĩa mararĩ na biacara nyũmba-inĩ ya Sunbeam barabara-inĩ ya Mfangano macokanĩrĩire kũmanĩrĩria kumana na hathara nene ĩrĩa maratũngirio thutha wa biacara ciao gũtuĩka mũhu thutha wa nyũmba ĩno kũmundio mwaki. Jane Zawadi, ũmwe wa onjoria ya oigĩte igeria rĩao rĩa kũng'ethanĩra na ekinaĩ arĩa maboraga nduka ciao nĩ rĩaringire ihiga. Kila mtu anajua nani ako kwa building. Tukaanza kugonga milango kwa kila mtu, tunamwambia tokeni, moto iko ground floor, tokeni, moto iko ground floor. So wenye waliweza waliteremka, tukaendelea kupanda juu tukiita watu. Unfortunately kuna wenye tulikuwa manao huko juu, tukaanza kutoka tukiruka from that side. Na tukiruka, unfortunately one of us alivunjika vibaya, alikimbizwa hospitali akaaga kwa njia. Na thutha wa gũbora kũmundia mwaki nyũmba ĩno, onjoria amwe marerĩkana kũhĩra gũkũ. Yesterday wakatoa mwili moja ya one of us mwenye alikuwa amekwama, fundi alikuwa amekwama, and there still bodies trapped inside. Na kitu inatuuma zaidi, we pleaded with them watu wache tutoke waibe, wakakataa. Amwe a onjoria arĩa magĩte na marutaga wĩra gũkũ nĩ Pantaleo Munai kuma bũrũri wa Tanzania, mũrũ wa nyina Mũciri Munai agĩtarĩria kĩgirĩko kĩao. Tuna hofu labda alikwama huku ndani kwa sababu tumeshamwangalia Kenyatta, tukamwangalia Mama Lucy, leo tumetuma timu nyingine imeenda huko City Mortuary, ndio wako huko sasa hivi wanajaribu kupambana. Tujapata majibu yoyote. Ombi letu kwa serikali tulikuwa tunaomba kama wanaweza tusaidia na wale mbwa wa kunusa watujaribu kutuangalilia hapa ndani. Lakini tunajua yuko hapa ndani ya kutoka. Onjoria aya moigĩte ona thengia wa hathara na ikuũ gũtirĩ ũteithio o wothe maiyũkĩtie. No rescue team came for us. Do we still have a government? Sisi ndo tuliwa vote. Onjoria angĩ maratara hathara nĩ ene nduka ĩno ya nguo njerũ barabara-inĩ ya Kimathi. Mbica ici cia CCTV cikĩonania ũrĩa ekinaĩ maragayanaga mĩthemba ĩtiganĩte ya nguo. Thutha wa thikũ igĩrĩ cia hathara, mĩhang'o mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi nĩ icokereirie onjoria na aikari makĩonania marakara nĩ njĩra ĩrĩa bũrũri ũgereire. Hapa hivi sahii kuna kuanga very busy, clients wanakuwa wengi, lakini sahii hakuna kazi, watu bado wamestuka, kuna tension, so unapata hii mambo imekuwa mbaya. So I'm so much disappointed with this government. Actually, personally, I don't think I'll ever vote again. Maya magĩthiaga na mbere endia a mask ũmũthĩ kahũa kao kauma keru. Tia gazi ilipigwa jana imechafua hewa mbaya sana. Kubaya sana, sasa mtu anachemua tu. Sasa hivi venye kuna tiaga huku bado inatu affect, inatusumbua kweli. Waambie waache mchezo.
tiga muciĩ-inĩ munene wa Nairobi mihango ya oro muthenya nĩ cokereirie kaunti-inĩ cia Gĩcũa-inĩ na Ikuru oro ũndũ ũmwe na Kajiado kũrĩa kũrarĩ na ngahĩha. Na maandamano ya jana yalikuwa sio yale ya juzi, kwa sababu ya juzi yalikuwa ni mazuri, lakini ya jana iliingiliwa na tuseme ni waizi, kwa sababu walitusababisha mpaka tukafunga. Jeshi kusaidia na polisi kwa sababu ya usalama, mimi naona ni vizuri, sababu kulingana na venye tuliona siku ya Jumanne, wale askari walizidiwa na wale jamaa paka wakaingia parliament, ambapo inaonekana kwamba usalama wa nchi ulikuwa katika hatarini. Thutha wa nguraro na wanangi munene wa indo, riu aikari na onjoria a Nairobi marĩ na wagagu atĩ mĩrũrũngano yahota gũcokereria. Ngĩribotera Kameme TV kuma mũciĩ munene wa Nairobi, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Tũgĩthiĩ na mbere, ikundi itiganĩte cia Gĩithĩramu nĩ ithiĩte na mbere na gũkĩrĩra mĩario ya mũnini wa president ĩgĩmainie na kwendekithia mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũgacerũ bũrũri-inĩ Nurdin Haji atige wĩra akĩmũkuruhania na kũgonderera wĩra-inĩ wake hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia watho wa kĩgĩna. Ikundi ici ikomithĩtie Rigathi rĩrĩ mũhũranĩri wa ũmwe wa ihoto cia ũmũndũ athiĩte igoti-inĩ akiendea Rigathi athuthurio kumana na mĩario yake, torĩa mwandĩki witũ Mwaũra wa Ndung'u aratarĩria. He was trying to put up a team together to craft lies and propaganda and attribute the chaos that were in the country to leaders, I included, former President Uhuru Kenyatta and others. Ni mĩario ĩrĩa rĩu ĩtũmĩte mũnini wa president Rigathi Gachagua ekore haceke ikundi na atongoria a Gĩithĩramu ikĩyumĩria na kũmũkĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ. We shall begin Gĩkundi kĩa National Muslim Leaders Forum ndũmĩrĩri-inĩ yao nĩ gĩtũgĩrĩtie mbeũ njĩthĩ nĩ kwĩyumĩria gũtetia thirikari kumana na mũtaratara wa watho wa kĩgĩna ũrĩa President Muthia arateanĩirie, ĩndĩ marauga atĩ nĩ maraũnjugarĩte na rĩrĩ na mĩario ĩtabatie. The intelligence network globally is one that is shrouded in secrecy. They are not supposed to declare what they do publicly. The deputy president is a member of the security team of the country. If the head of the intelligence service is not delivering, there is a structured constitutional system of removing him from the office. Katika hiyo nafasi pengine amelenga kwamba anaweza kuweka mtu wake. Sisi tunakemea vikali sana. Tunakemea vikali huyu mtu anaitwa Rigiji. Namlef yokĩrĩra mũnini wa president Rigathi Gachagua ũrĩa marauga nĩ ahiũhire kwĩrekeria mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũgacerũ bũrũri-inĩ Nurdin Haji mĩario ya kũmũkuruhania na kũgonderera wĩra-inĩ wake wa kũmenyithia thirikari ũgwati ũrĩa wacokire gũcũngĩrĩria ikuũ cia ayuthi ciikaro-inĩ cia mbunge ona kũndũ kũngĩ gũtiganĩte. It is very clear, and the president has admitted, that these protests were caused by the anger of the people of Kenya and the refusal of Finance Bill 2024. I want to call on the National Intelligence Service not to take us back to the dark old days of the Nyayo era. I think they have now been humbled to where they are. I think the time has come for the deputy president to humble himself, also to know that whatever seeds or that is trying to sow now of disunity, it is definitely going not to work. Jifunzeni kusikiza sauti za wananchi, kwa sababu mwisho wa kwisha nyinyi munaongoza, ama sisi wote uongozi wetu ni kwa mwananchi. Maya magĩthiaga na mbere, mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ Frederick Bikeri nĩ athiĩte igoti-inĩ akĩenda kamĩtĩ ya NCIC na kamĩtĩ ya kũrũa na ungumania EACC ithuthuria mĩario ya Rigathi ĩrĩa augĩte nĩ ya kũhũrithania ona ũcogeri. The deputy president sits at the National Security Council where the Director General Nurdin Haji sits. This is a matter that was supposed to have been dealt with in that committee. The deputy president has failed on that. Bikeri kũgerera wakiri wake Danstan Omari augĩte gũkuruhania Nurdin Haji na ũgonderu wĩra-inĩ wake nĩ kũmũhaka ndoro we na wabici yake. Everybody is aware that Nurdin Haji was the director of public prosecution at the time the deputy president was arrested and was arraigned in court. The charge sheet was approved by Nurdin Haji. 2, the charges again were withdrawn when Nurdin Haji was still the director of public prosecution. So we read
malice. Ndomereri-inĩ yake munini wa president akuruhanĩtie Haji na kwaga gwĩkĩrĩra wĩra ũrĩa aheirwo ona kũbuta maabitha mohĩgĩrĩre wĩra-inĩ hatarĩ itũmi njiganu, na ningĩ akĩrĩkana ndakoragwo bũrũri-inĩ maita maingĩ. Ũguo arĩ kuga kwaya president ndamũkĩrire riboti cia ũgwati ũrĩa warĩ mbere mĩrũrũngano ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie ikuũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Tugetigana na riboti yo riu mwiyandikithia wa Kenya rungu rwa mutaratara mweru wa motungata ma urigitani SHIF ukambĩrĩria tarĩki 1 mweri twerekeire mĩhang'o ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtwarithio na mbere hatarĩ marĩhi, kuona o mũndũ arĩ na ũhoti wa kwĩyandĩkithia kũhĩtũkĩra thimũ ya guoko. Nona wĩyandĩkithia thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ũgĩthiaga na mbere, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte kũrũmĩrĩra gũteanĩrio kwa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ ĩrabatara gũcoka mbara nginyo nĩguo gũthugunda ũrĩa tabarĩra ya motungata ma mũthingi o ndũmwe na motungata ma hinahi ma gũkinyanĩra. Gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana kĩa Akenya nĩo maracangagĩra thĩinĩ wa mũtaratara wa motungata wa NHIF. Aya arĩ Akenya arĩa mehotete, na no gĩcunjĩ kĩa 5 harĩ igana kĩa Akenya a gĩkĩro gĩa thĩ marahotaga kũrĩhĩra motungata maya. Kũringana na Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha, mũtaratara wa NHIF ndũrarĩ na wĩiganania, na ũguo gĩcunjĩ kĩnene kĩa Akenya matiragunĩkaga na motungata ma ũrigitani rĩrĩa magũmĩrwo nĩ ndwari. Analysis shows, among others, that the NHIF reliance on 20% of payroll Kenyans to finance healthcare for the whole country is setting the country to failure and leaves the poor and the vulnerable households to the masses of gods. The current financing of NHIF is unsustainable. Rĩu bũrũri werekeire gũtacũkia ikinya rĩerũ thĩinĩ wa thama kuma kũrĩ NHIF kinyagia kũrĩ mũtaratara mwerũ wa SHIF. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ũmũthĩ ĩkĩanĩrĩra atĩ wĩyandĩkithia wa Akenya othe ũkambĩrĩria tarĩki 1 mweri twerekeire. The registration shall commence from 1st of July 2024. This will be conducted countrywide through self-registration by use of USSD code *147# or www.sha.go.ke. Wĩyandĩkithia ũyũ ũgũkorwo gĩthiĩ na mbere hatarĩ gũtigithĩria. Akenya arĩa matarĩ thimũ makĩũrio gũcaria ũteithio kuma kũrĩ ateithĩrĩria a maabitha a ũrigitani matũũra-inĩ kana ceceni-inĩ cia ũgima wa mwĩrĩ iria imakuhĩrĩirie. Assisted registration by community health promoters visiting the NHIF offices and other registration points as the SHA board will designate. Please note, the registration is free of charge. Wĩyandĩkithia ũyũ ũkĩte rĩrĩ watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 ũrateanĩirio. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩgĩtarĩria atĩ ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gũcaria ũrĩa kĩgĩna gĩa gũkinyanĩria tabarĩra ya motungata ma ũrigitani thĩinĩ wa gĩkĩro kĩa mũthingi hamwe na kĩgĩna gĩa gũkinyanĩria motungata ma hinahi gĩkuoneka. Ona kũhanũra ũguo, Akenya arĩa marandĩkithĩtio na NHIF makĩheo mwĩhoko atĩ mbeca ciao itikũrĩra. The ministry is now reworking to align to this reality. Therefore, the existing NHIF contributions and benefits will continue until we roll over to Social Health Authority. Kinyagia rũhonge rwerũ rũrĩa rũthugundĩtwo nĩguo kũrũgamĩrĩra kĩgĩna kĩa motungata ma ũrigitani rũkaiyũkia ũrũgamĩrĩri. Akenya arĩa mararĩ rungu rwa NHIF no megũthiĩ na mbere kwamũkĩra motungata kana gũkinyĩra mbeca ciao kuma kũrĩ rũhonge rũrũ. To all Kenyans, and in particular those who have been enjoying healthcare services under the National Health Insurance Fund, that they will not be denied any services during this rollout phase. And I want to call upon facilities to continue offering services to Kenyans and also to assure them that all claims will be verified and settled. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa.
Riboti yo ya Ngina wa Ndurwa niyo yatutirihira ikereka ria keri ria mutamburuko wa mohoro ni tugucokereria oro ringi ndugategeture mutambo. Wapwani mpo? Kilifi na Kwale tumewasili. Sasa unaweza burudika na Star Times DTT kila maeneo ya miji ya Kilifi na Kwale. Tumbuika na vipindi kemkem vya kusisimua katika station yetu mpya ya Rainbow TV Plus kuanzia Julai tarehe 1. Rainbow TV Plus, kina cha burudani. Wasiliana na customer care kwa nambari 0719 077 077 hivi leo. Upate taarifa zaidi pa kununua DTT Star Times decoder. Uenjoy zaidi ya channel 75 local na international. Usiwachwe nyuma. Star Times. Enjoy digital life. Mitino ya miaki ing'oki shitiganite ta cia ng'aragu. Tai kwangu ng'ombe karibu 30 imekufa. Ona athira mugonda ndaigwa taingirira maithori. Mbura ya El Nino ihanite ta mutu ofatie ne gwetikirika mahinda-ini maya. Mumera ugirio ni ng'ombe gutiri na irio cia ng'ombe, gutiri cia ciana nini, atumia matiri runyeni. We now have reports of rampant illegal logging of forest. Niguo gutigirira no wage na umenyo wigi maria maturigiceirie. Nyitanagira na mwandiki witu gitawa Wanjiku mutamburuko-ini wa mohoro muthenya wa Jumamothi. Goko gwa Kameme TV muthegi wa ruriri. Thina mbere na gukuihurira maria tutigaritie kiondo-ini gitu kia mutamburuko wa mohoro. Ithurano cia guthura arugamiriri 54 a matinga ma macani guothe bururi-ini iri gutanyitwo kuhanika muthenya wa umuthi ni itiririo nginyanagia muthenya wa rucio. Gutirio kwa ithurano ici ni kuguciririe marakara kuma kuri arimi a macani kuona aingi ao makwiyumiritie kiroko gia tene niguo mathure arugamiriri eru. Kiroko gia tene riria marateire nyina niguo arimi a macani mambiriirie kwiyumiria cienderi-ini ciao cia macani niguo mathure arugamiriri ao eru aria makumarugamirira. Na kuringana na ndumiriri kuma kuri kamiti ya ithurano na mihaka bururi-ini IEBC iria kurugamagerera ithurano ici, mihango eno igutanyitwo kwambiriria thaa 1 cia kiroko na ikorwo ikirikirira thaa 9 cia muthenya, no undu uyu wacoka gucenjia na arimi merwo cikwambiriria thaa 5 cia muthenya, undu uria utanakinyanira ona thengia wa kiraniro giki. Itinga-ini ria Ikombe gicigo-ini kia Kigumo kaunti-ini ya Murang'a hamwe na gicigirira gia Zone 2 arimi a macani maiyuirwo ni mathata na matukuya ni matetetie bodi ya urugamiriri wa macani bururi-ini ya Tea Board of Kenya na kiria maugite ni maceritheirie kurehe maratathi ma ithurano ici ona thengia wa amwe ya maabitha a IEBC hamwe na maabitha ugitiri gukorwo mekinyitie ceceni-ini cia wikia wa kura. Ni turi na kieha muno ni tondu wa muthenya wa muthi tondu woguo tugagairwo ni githurano giki na giakoretwo kibangitwo thiku makiria ma 21 kana 21 days. Gukirwo atiriri kuigwo mucemanio wa hindi ingi acio meguthurwo makaheana hindi ria githurano kingikwo. Arimi aya ni makwihitite gukindira directors aria mari kuo kwa ihinda riri angikorwo ithurano ici itigutafanio. Tukuga tugukindira o aria meho, sifa that in clear. Mire gwakwa thinacara na ndi muthuri mukuru ndina miaka mingi twatiga twakindira na twetarawa miaka igana
3 na twathie kurugira athuri. Kaunti-inĩ ya Embu arũgamĩrĩria macani nĩ monanirie marakara mao thutha wa mĩhang'o ya ithurano cia ũmũthĩ gũtĩrĩrio, makiuga gũtĩrio gwacio kwahota gũtiga ciũria nyingĩ ciĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki wa ithurano ici. Rĩu IEBC no twĩna watha yũkĩte kũthurithania ithurano cia majani na ĩgetia mbeca nyingĩ kuma kwĩ mũrĩmi wa cai iria cio irakinya kĩndũ 2 million nĩguo makorwo magĩtũthurithania. Mbeca nĩ arĩthe no muthenya wa mũthĩ nginya thaa ino rĩu twĩkarĩte ava gũtiĩ kĩthurano kĩrathiĩ na mbere. Ngoingo nĩ kĩmakĩithia nginya vau tondũ ta kwa IEBC na Team Board of Kenya makorwo makĩenda kũthoga kĩthurano gĩkĩ no korwo matenda reforms iria ciambĩrĩtio kwanĩka ithindie imakinyĩra no wapende wasipende sauti ya mũrĩmi no nginya iguĩke no nginya tũthure atongoria etu kwa mũndũ ana manjani matina ketho mũndĩ ngarama ĩyo yothe nĩ yao. Agĩkĩra mũkonde gũtĩrio kwa ithurano ici mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa KTDA Enos Njerũ augĩte ithurano ici igatabanio mũthenya wa rũciũ. Mbica yuma Otao kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa arĩmi monekanire kũrarakwo nĩ ikinya rĩa thirikari gũtĩrĩria ithurano ici nginyanagia mũthenya wa rũciũ kuonao nĩ mekwĩharĩirie. Ithuĩ nĩ twagĩa na nganja mũno nĩ tondũ ithuĩ tũtinona ũndũ ũcio ta wĩna waragania tondũ ona nĩ twarigwo atĩrĩrĩ gĩthurano kĩu rĩ maumĩrĩra mariumĩrĩra atĩa. Ũhoro wa kwĩharĩria gĩthurano nĩ wĩra mũritũ mũno koguo kuga atĩ gĩcenjio gĩthurano mũthenya ũngĩ gũtiagĩrĩire ona hanini kaba tũrare tũgĩthurana. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩmi nĩ mokĩrĩire thirikari nĩ gũtĩrĩria ithurano icio na thengia wacio gũkorwo ikiharĩrio thikũ 21 hĩtũku. Ũrũnganĩte gũkũ na nĩ metereire na matirĩ manona kĩhoto kĩao gĩa gũikia kura na mathure mũtongoria marenda. Kwarema ũguo rĩ magĩtwĩre tũkindĩre wĩra o ũrĩa ũrathiaga tũkindĩre gũkindĩra tũrĩkie maũndũ macio. Ndĩrona andũ aingĩ magĩthiĩ magoti-inĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũretĩkĩria ta rĩu akũri aya ũngĩmera macoke rũciũ matingĩhota tondũ nĩ manogire mũno ithe tiguo. Na gũtera andũ mahinda ta maya ũguo nĩ hathara nene. Reke njuge nĩ tũiguĩte ũru nĩ kũgũithio nĩ IEBC. Kĩeha no gĩthiĩte na mbere na kũgũmĩra itũra rĩa bypass mwena wa Ruiru thutha wa anake atatũ gũkua makĩbokera mĩrigo rori-inĩ ĩmwe ya gũkua mĩrigo. Atatũ acio mararĩ hamwe na angĩ atano arĩa marahonokire gĩkuũ cia rera mũtino ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ maabitha borithi mwena ũcio makĩhoya ũbacĩrĩri hĩndĩ ya kũbokera mĩrigo. Mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Kiambu Mathew Ndung'u na riboti ĩno. Nĩ mĩhang'o ya kũruta mĩrĩ ĩrĩa ĩrahatĩte terera-inĩ ĩno ĩrĩa ĩrakuĩte mahiga mũthemba wa granite na kũmarehe bypass mwena wa Ruiru hĩndĩ ĩrĩa mũtino ũrahanĩkire na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ atatũ. Huyo jamaa naona ni kama atatũ acio mararĩ hamwe na angĩ atano magĩbokera mahiga maya ĩndĩ kwa mũtino maramakomera na gũcũngĩrĩria ikuũ ciao, andũ angĩ ana makĩhota kũrũga nja wa rori na ũmwe agĩtigwo na nguraro njũru. Sasa vile ilifanyika, kuna wenye walikuwa mbaki ndani watatu, ilikuwa tushaingia kwa duka na mawe, tukasema mawe mbeba watu wengi. Sasa baada kabla tuweke mawe ndani, tukasikia sauti kwa gari. Sasa kutoka ndani tukapata washala leo na hizo mawe, tukajaribu kung'ang'ana kuinua hiyo mawe ikashindikana. Sasa ndio tukajaribu kuokoa, wenyewe tukajaribu, hata mmoja ni kuinua ni shida. Sasa bahati mbaya wao walikuwa wamefunikiwa already watatu, walikuwa wanne, mmoja kasururika kaenda osi. Ile road trailer unaona ilikuwa na deliver mzigo hapo wa granite. Alafu watu wakati walikuwa na watoa wakazidiwa na ile mzigo. Alafu sasa ikawaralia. Ilikuwa imewekwa upande wa left na upande wa right. Katikati kulikuwa hakuna kitu. Hao watu walipoingia katikati, kutoa mmoja ilipata kuwafunika. Waine waliruka kwa gari wakaenda chini. Waine wale walibaki kwa gari, watatu walifunikwa na hiyo mawe na kwa bahati mbaya walipoteza uhai wao. Kũringana na kamanda wa borithi mwena wa Ruiru Alex Shikodi, ũrĩa ũratigirwo na nguraro njũru arathiĩ na mbere na kũrigitwo, Shikodi akĩhoya andũ kwĩmenyagĩrĩra wega makĩria magĩbokera mũrigo ta ũyũ ũrĩa arauga ũrabangĩtwo mwena wa ũrĩo na wa ũmotho. Ningependa kuwasihi wafanyabiashara, wakati unapokuwa na mzigo kama hii, kitu ya kwanza, hata hawa raia wenye mnasaidiana kutoa mzigo, kila wakati fikiria maisha yako kwanza.
ufikirie maisha yako kwanza, uko namna gani. Hawa tunaweza sema ni kutayarisha maisha yake. Wakati unapoingia kwa gari kama hii na unaona katikati hakuna kitu, mwenye mzigo pia utumie mzigo mkubwa kama hii, tumia forklift. Tuache kutumia binadamu kwa kitu ambayo inatayarisha maisha yao. Aria marahonokire mutino-ini uyu maugite mutino nduri njamba na gukorwo mari muoyo ni kiama kinene magitaririe terere no ndiraikarite wega hindi ya gubokera mahiga. Anaonya kutoa nduru juu ile walifunikiwa hivyo akazima hivyo. Sasa tukang'ana hali yetu, tukashindwa tutainua hizo mawe. Kama gari imekosa balance, njoo sasa mawe kama upande mmoja kitoka uzito, njoo ni uzito. Sasa uzito kwa upande mmoja, nasema ile ni sarudi. Sasa hiyo gari ni kama balancing ndio inaleta hiyo shida. Kuma tauni-ini ya Ruiru kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Mathew Ndung'u. Kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩcukiire mahĩtia ma minista ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo Zakayo Kariuki Gichuki igũrũ rĩa kũhotoma kwa motungata ma ũrigitani. Kamĩtĩ ĩno ĩheanĩte ndũmĩrĩri ĩno thutha wa icera rĩa kĩwĩra thibitarĩ-inĩ mũnene wa JM Kariuki Memorial mwena wa Karau na gũkora motungata mamwe marorete kũrũgama, hamwe namo arĩ ũthambia wa higo thutha wa macini cia gũtungatĩra arwaru gũthũka. Arwaru a mĩrimũ ya higo arĩa makoretwo magĩthambĩrio thakame thibitarĩ-inĩ mũnene wa JM Kariuki ũrĩa ũrĩ mwena wa Ol Kalou Nyandarua rĩu matirĩ na wĩkiungi kiumia gĩũkĩte tiga gwetha motungata maya kũndũ kũngĩ thutha wa macini cia gũtungatĩra arwaru aya gũthũka. Kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua nĩyo ĩhithũrĩtie ũhoro ũyũ thutha wa kũgĩa na icera rĩa hi na hi thibitarĩ-inĩ ũyũ itemi-inĩ rĩa gũthũrima mĩhang'o ya ũrigitani. Tũtingĩhota kũbadilisha andũ aitũ marĩ arwaru. Tũtingĩhota kũbadilisha rĩrĩa andũ megũthiĩ gwĩkwo dialysis kana ũhoro ũcio wa higo. Ũgakora mũndũ akerwo gũtirĩ na reagent, akerwo no ũthire private urihe ngiri 9,500. MCAs arĩa makoretwo magĩtungata rungu rwa kamĩtĩ ĩno ya ũgima mwega wa mwĩrĩ Nyandarua matongoretio nĩ MCA wa Kĩbĩbĩri Paul Gechemorĩtie gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha kũrũgamia wĩra CEC wa ũgima mwega wa mwĩrĩ Zakayo Kariuki makiuga nĩ agondereire wĩra-inĩ wake. Ũndũ wa kũmakania ningĩ ndũngĩtuĩka atĩ thibitarĩ ĩno nĩ ĩrĩa nene no ucoke utuĩkage no pana ndogwĩkĩra gũkũ na aspirin atĩ ndawa iria cina mbia cia igũrũ noguo nĩ waigua arwaru magĩkwĩra harĩa atĩ ndawa ĩyo ndĩonekaga no ithuĩ thĩinĩ wa budget na twathi gũthuthuria rĩ ndawa icio cikuo. Nĩ wega ndagĩtarĩ metĩkĩre kũruta wĩra matongoretio nĩ ũyũ tũrenda kweheria tondũ no nginya twĩke surgery thĩinĩ wa thibitarĩ. Tũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩ angĩkorwo tũtikũbadilisha na thibitarĩ na tũkwanjia na thibitarĩ ĩno ya JM. Nĩguo tũrauga ũndũ ũmwe, waziri ũrĩa ũrũgamĩrĩire maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua nĩ aremetwo nĩ wĩra, nĩ aremetwo nĩ kũrũgamĩrĩra andũ aitũ a Nyandarua, nĩ aremetwo nĩ kũ make sure twina ndawa. Rĩu Gesha nĩeranĩire kamĩtĩ ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ ndĩgũkoma nĩguo gũtigĩrĩra motungata ma ũrigitani kaunti-inĩ ĩno nĩ magacĩrithio. Tuona mũndũ no akuĩre haha raini-inĩ ĩno, koguo no nginya tuwe mikakati ĩrĩa ĩbataire na nĩguo andũ maheo services iria ifataire. Icera rĩrĩ rĩa kĩwĩra rĩa kamĩtĩ ĩno thibitarĩ-inĩ wa JM nĩrĩtũgĩrĩtio nĩ aikari makiuga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani. Cokia ngatho mũno nĩ tondũ wa ũguo kamĩtĩ ĩyo yagĩa na rita rĩa gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ tondũ njũkire gũkũ thaa ĩmwe na nĩ mũrwaru mũrimũ wa cukari na ndirarĩa onaki na ngũikarĩte haha na rĩrĩa mwakinya noguo mĩtambo ya hingũka na twathondekwo. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩtagwo Mũthoni wa Wanjohi. Riboti ĩyo nĩyo yatũtirihĩra gĩkũnjo kĩa mbere kĩa mũtambũrũko wa mohoro. Nĩ tũgũcokereria tũingĩre thĩinĩ wa gĩkũnjo gĩa kerĩ kĩa mbĩtĩka iharo-inĩ, ndũgagĩthiĩ kũraihu.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire na kũrũamũkĩra ũkũhihinya *811 *47#. O rĩngĩ ũkũhihinya *811 *47#. Wamũkĩre ngoro yakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku. Kameme TV tugutwikanagiria nduma nigetha wone utheri. Wirori wa Kameme TV ruga kunyita ugeni tuthie na mbere na tafarira yitu ya muthenya wa umuthi. Na tondu gutire mundu turagia iru akahoya thina. Kure ni kuongorereirwo ni maundu maya mothe. Nikio Kameme TV tutamburukagia guoko gwatha tugakunengera kiande gitu ukaririra ho ukeiturura na ithuĩ tukagia na ihinda rĩa gũkũgiria maithori. Kĩrĩa gĩkũritũhĩire tukahota gũkwaũra mũrigo wa thĩna ona wa meciria. Nĩ gũcokia ngatho na njuge Ngai amarathime. Nĩguo kũgwatha o mũthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia ũtukũ Muthee Kiengei guka wa Nairobi agakunengereria kĩande gĩake ũkarirĩra ho. Na rĩu ndĩrenda kũgĩa nyũmba yakwa Unokainga njikire runo kihingo niko gitigarite. Nĩguo kũgwatha na Kameme TV. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Riu nĩ twacokereria tũingĩre iharo-inĩ citũ na timu ya bũrũri ya mũbira wa magũrũ. Athaki matakĩrĩte ũkũrũ wa mĩaka 23 Emerging Stars nĩ ĩrambĩrĩirie mbĩtĩka cia Kosafa na njĩra njega thutha wa kũhota bũrũri wa Zambia na bao 2-0 ngucanio-inĩ yao ya ũhingũri ĩrĩa ĩrathakirwo ũtukũ wa ira kĩharo-inĩ kĩa Nelson Mandela Bay bũrũri-inĩ wa South Africa. Bao cia thaki Austin Odhiambo ndagĩka-inĩ ya 9 kũhĩtũkĩra penalty na Patrick Otieno ndagĩka-inĩ ya 19 nĩcio iratigĩrĩire Kenya nĩ aiyũkia ũhotani ũyũ ũrĩa rĩu ũmatwarĩte nginyanagia gacũmbĩrĩ-inĩ ga gĩkundi kĩa B marĩ na pointi 3. Kocha Ken Odhiambo augĩte atĩ ũhotani ũyũ nĩ ũhingĩte mwĩhoko wa Emerging Stars kũhotana gĩkombe gĩkĩ gĩa Kosafa, kuona Zambia nĩ ĩmwe ya timu ĩrĩa njega gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. Kenya ĩkang'ethanĩra na Comoros ngucanio-inĩ ya kerĩ makundi-inĩ ĩrĩa ĩgathakwo mũthenya wa Kiumia ciehanda thaa 7 mĩaraho kĩharo-inĩ kĩa Isaac Wolfson. Then comes, after Atiano scores, then Otieno scores. So, trophy for man of the match, and that's Otieno. Please do the honors. Thank you very much. And talking about the game, what a tough game. You got the goals early. Yeah, we got the goals early. That's made us have an advantage in the match. I think we knew Zambia is not an easy side. And we knew if we wanted to win this game, we were to score early goals, which we thank God we did. And then the other thing, I was impressed with Zambia, the way they were playing. They were down, and you could see the way they were passing the ball, the overlap runs. I think their coach has done a good job. So to us, it's just to pick from where we've left, like the win.
then we need to work more because this is the first time we are assembling this team. So I think I still have a lot of work to do. Come the next match, I think we'll play a different side because these are young players. The average is 22 years. So I think if they continue displaying such a kind of football, then we will go places. Ateng'eri 19 nio makarugamirira Kenya mashindano-ini ma mahenya ma thi ma anake na airitu athuokro wa miaka 20 ma mwaka uyu. Timu ino ya nakorwo umuthi kana yaniriirwo umuthi thutha wa ucagurani wa timu ino gutirihwo kiharo-ini kia Nyayo. Thiini wa mamwe ma maumirira umuthi Sarah Mora agatire tigiti wake ihenya-ini ria mita 800 undumwe na Janet Kemoi na Judy Kemunto aria marikirie na 2-3 ihenya-ini ria anake. Kelvin Kimutai no wandikithirio hotani akihuthira ndagika 1 na sekondi 46 guku no Fanuel Kipkosgei na Nelson Mapi makirikia na 2-3. Mashindanio ma mwaka uyu makaharirio kwambiriria tariki 27 nginya tariki 31 mweri wa Kanana. African Championships huko Cameroon na tulifika tu, tumepumzika jana alafu tumekimbia leo. Safari ilikuwa mingi, haijakuwa mbaya, imekuwa sawa. Nashukuru Mungu sana kwa nguvu ya siku ya leo ambayo ameweza kunipea. Kwa mbio ya leo ilikuwa tough, haikuwa rahisi vile, but nilijaribu tu kusukuma kwa sababu nilikuwa na target nikuwe mshindi. Sikuwa na expect kama naweza kata juu, nilikuwa nikitoka 3000 nikasema acha nijaribu juu. Last year nilikuwa nimekata Team Kenya kwa mita 810. The reason why we are having less numbers is because of the changes in the entry format given by World Athletics. Initially we had arranged for the trials for 18 and 19 of July. Unfortunately, the instruction that were given on the 14th of June was that we had to do our final entries starting on the 30th and then of course apply for the visas on the 10th of July. Na timu cia Police FC udumwe na KCB iretha mweke wa kuhotana gikombe kia FKF Mozart Cup rita ria mbere riria iria makang'ethanira rucio thiini wa final iria igathakwo na cianda thaa 8 miaraho kiharo-ini kia Ulinzi Sports Complex kaunti-ini ya Nairobi. Police maigerire thiini wa final thutha wa kuhota AFC Leopards na bao 1-0 ikereka-ini ria semi-final, na KCB makihota Kariobangi Sharks kwitukira mikwaju ya penalty thutha wa ngucanio iyo kuma kabati ya bao 1-1. Athaki hamwe na makocha timu ici maugite mari na mwihoko munene wa kuiyukia gikombe giki kuona ni matafanitie mehariria makinyaniru. FC Leopards nao magacemania na Kariobangi Sharks ngucanio ya gwetha namba 3 na namba 4 kihitaitano-ini giki. Shortcut ya kucheza Continental, so tuka prepare kwanza game ya kwanza mpaka leo. Nafikiri tuko ready kwa game kesho kwa sababu ni game tumengoja for long na kila kitu imekuwa ni kwa hiyo game. Hata hizo games za league tumecheza tuko prepare kwa sababu hiyo game peke yake, so tuko ready. I can rate my players because they have really worked for it. It's not a fluke because it's like the fourth match before you reach the final, and each and every match we have played very well, and we had a lot of determination to winning this match because we didn't perform in the league matches. We didn't perform very well, but we believe that if we are not performing well in the league, that we have something we need to fight for, and what we need to fight for today is the Mozart Cup. Riboti yo kuma iharo-ini cito niyo tugukorwo tugikiraga turumo na kwambura hema itu ya mutamburuko wa mohoro tugagicokia ngatho nyingi muno makiria ni gukorwo twaranite na ithui ikinya gwa ikinya kuma riria tukiambiriirie gukuihurira mohoro maitu maria mahandikite muthenya wa umuthi. Gitambura area 3 niguo ngorwo ngiumira. Sir John Mukorogo wa Elementaita urauga wi mitambo-ini Roja wa Nyamukuma Starehe Butchery ni ndona ndumiriri yaku Munyiri wa Waya thengio ruga twi hamwe mitambo-ini ya Kameme TV. Masiga Togo thengio ni undu wa ndumiriri yaku. Githua-koine wa Mashika Macharia urauga ni tukwenda gutaririo makiria migration ya kuma NHIF to
Social Health Insurance Fund niyo SHIF kana SHIF tutaukirwo kuma kuri ruhonge rwa urigitani. Tugagicokia ngatho nyingi muno makiria niwe gukorwo ututegeire matumaku na gutwihokera tugutamburukiria maria matinda makigariura muthenya wa umuthi thini wa bururi-ini uyu witu tukiendete. Kwa ihinda riri nindirona Martin wa Janet HSC ari guku thini wa studio cia Kameme TV hamwe na timu yake ya Kigosho Live niyo megukorwo makioerera mwaro kumanagia haha nginya ona cihanda thaa mugwanja cia utuko. Tugagikwendithiria wiroreri mwega wa tabarira ya Kigosho Live. Nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tuguteithanagia na wagaki wa Muthoni mwathiriri witu na njira ya ciiko. Utuko mwega, Ngai njega. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira ginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanira ginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Thiini wa ritwa ria Jesu mwanake ucio ni akuoneka na ndekura. Ithenya ria mundu urite ritigiorio ni mbeca ona kana utonga wa muthemba ungi o wothe. Nginya muthu tutitwamenya niki. Olire August 1998. Ciuria nyingi. Miaka yo ni mingi muno. Na marito uturira kuria jeria. Maithori o hamwe na ihoru ikagumya family cia aria moreirwo ni endwa ao. Ohe mami uri wanjierire. Ngoro citu ni cikwendete. O kuri uri coka mucii. Na twakuona ni tugukena. Ndaguthaitha Njeri, tondu ona ndiakuhurite ngaguthukia ni miiko iri tu ndakuringite. Nayo nawe riu ni uhuraga twana twaku. Ndaguthaitha weumirie. Aria morite tukoruria nginya kuria mari tukamanyithania na family ciao. Bangu ndiye najua lakini mamu simjui. Maithori maru na kieha magatuika magikeno. Ndasa huyu ni ndugu yako akire mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you bro. Nyitanira na ndagitari wa njanjo ya muturire Mani Nyari.